Kuria mena group marahingurire ya investors a Kenya. Na ne arangenirie muno tondu ni mendetie ritwa ritu na njira nene. Ona niĩ rĩ. Na mendetie na njira ya mwanya. Ndona nginya ingĩtũmĩrwo screenshot gũkũ atirĩrĩ kwĩna andũ marĩ cia mariradia nguine ngai ya Amerika. Makimerona mwaigua kwĩna andũ oru Kenya rĩ. Kwĩna andũ ega matigarĩte. Hena andũ angĩ matigarĩte. Koguo Gladys Bata na timu yaku ngumo yanyu nĩ tũkinyĩire ũrĩa. Meho meharo ndĩna nyamũ nyingĩ mũno ndũmagĩrwo haha andũ makĩrĩ cia mariradia na kũu ũguo. Na ithuĩ ha ũndũ ũmwe tũkũmwĩra. We will never sit here. We will never sit here kana tũthiĩ site tukimenyaga ati ndukaheo title deed. Leave alone Mr. Maina personally. Nĩnyenda kũrũgama na kĩhoto tondu ngwĩraga Mr. Maina mũndũ no kena intention njũru tondu nĩ ngĩndiraga na andũ aingĩ ende hiko nina nĩguo. But before nyingĩrĩte box ya kwendia nawe nĩ nyambaga gũtwara gathabarĩ. He mũini ndakuonio rĩngĩ nĩ matwaranĩte na Ngai gathabarĩ. Kwetho ndakuonia ndaingĩra ho ũguo. Ona niĩ nĩ ndwaranĩte na Ngai gathabarĩ. Na gathabarĩ gakwa ti kahũthũ tondu gathabarĩ gakwa nĩ ga charity. Na nĩ nyendete kũgitĩra image yakwa not just to people but to God. Niĩ by the way ndimakagio nĩ andũ. Niĩ mũndũ ũrĩa ũmakagia mũno nĩ Ngai. Tondu Ngai nĩwe wona maũndũ marĩa twĩkagĩra hitho-inĩ andũ matonaga. Andũ matũjanjaga na marĩa marona. Matoĩ he mangĩ Ngai we mwenyewe no wonire o matingĩhota kũmona. Koguo rĩ ũngĩmenya ndĩ ũtũranĩte gathabarĩ na Ngai be very careful na ũrĩa ũreka. Thĩinĩ wa biacara ĩno ya mĩgũnda rĩ we know they are genuine people. I can no gũgwetere kambuni ĩno neno onawe nĩ ũcioi. But the others aria mokaga matai na kĩoneki. And too bad for them tondu ungĩkota ina kĩoneki thĩinĩ wa wĩra fulani ndũthiaga kũraihu andũ matakũmenyete. Noguo nĩguo ũngenagia na Ngai. Ngai nĩ a expose aga andũ aya matanathiĩ too much because you know at the end of the day ti mũndũ wothe ngwĩraga ona thĩinĩ wa ũtungata rĩ nĩ kũrĩ mũndũ wa gwĩtwo nĩ mũndũ, kũrĩ mũndũ wa gwĩtwo nĩ Ngai na kũrĩ mũndũ wa kwĩita. Tondũ mũthĩ no ngwĩrie Mr. Maina no ũhunjie. Winuke ũkĩyũragia atĩ mũndũ ũcio njĩra atĩa. Ũcio no agwĩtwo nĩ mũndũ ũcio. Mũndũ ũcio njĩra atĩa. Rũciũ ũkĩyũkĩra ngoro ĩraita Evangelist Maina. Wewe. Wanyita. Ũmũthĩ he mbica ngwĩroragĩra ĩ. Ĩgũcoketwo ya rĩrĩ ya mũtumia mũritũ koguo nda yake nĩ nene na ya mũndũrũme ũrĩte indo ciake piũ. Makaigua marĩ mahana ũguo. Koguo andũ acio marĩ mahanaine. Mũthuri ũrĩte indo ciake biũ na mũtumia ũyũ mũritũ rĩ nĩ mahanaine. No mũkero kĩrĩa makuĩte nĩ tofauti mũno. Bas. Nĩ tofauti mũno. Koguo no nyone na kara. Ũyũ he gwĩciria ndĩ mũhunjia. No wĩigua ndĩrendia mĩgũnda. No nguone na kambuni ya mĩgũnda. Ndĩcirie wĩ mwendia wa mĩgũnda o ta arĩa angĩ. No ũkĩte you are a man on a mission. Barothi, tareke kwĩra atĩrĩrĩ tondu no wega gũciaria haha ũguo. He hĩndĩ kũrarĩ na kĩhuhũkanio kĩrarĩ kĩnene mũno kĩa ũhoro wa wĩgiĩ ũhoro wa mĩgũnda. Ũkaigua mũndũ akiuga nĩ ndagũrire gũkũ ũguo, ndekire gũkũ ũguo, ndekire gũkũ ũguo. Angĩkorwo hena ũndũ ndĩrarĩ keen naguo no ndũratũmaga ngorwo ndĩ mtandao-inĩ through ndingĩrorera rĩ nĩ kuona kana rĩtwa rĩa marĩa nĩrĩgwĩtwo handũ. Na nĩjũ nakwa he mũndũ ũngĩ ũrarĩethaga nĩ ũrarĩethaga na ndũngĩ anjĩrire. No nĩjũ nĩ ũrarĩethaga mũno wone kana nĩrĩkagwĩtwo handũ. In fact he handũ niĩ ndagwetirwo na ndiũ kana wonire. Nĩ ndonire handũ wa mũndũ ũcio watũgwetire agĩpoint andũ arĩa twendagia mĩgũnda. Exactly. Apointaga influencers. Exactly. Akiuga influencers aya mũmenye mũno fatara mũkoragwo mwĩ keen. Yes. Mũkĩenderia andũ aya indo na ngiuga nĩ atwĩra wega. Let me tell you mũndũ tendete kũmenya rĩ ndangĩteithĩka. Tondu ngĩruta wĩra ũyũ Mr. Maina ndakwĩrire atĩrĩrĩ by the way ona ndioĩ the keenness ya mĩgũnda ngĩambĩrĩria kwendia mĩgũnda but I realize ngĩkwĩra atĩrĩrĩ niĩ angĩkorwo nĩ ũramenya biũ nĩ ũkahĩtĩria andũ aya akwa tondu andũ aya ndĩmetaga akwa na nĩma nĩ akwa. Angĩkorwo nĩ ũramenya nĩ ũkamahĩtĩria ũnjĩre o rĩu tene to nginya ndute biacara ya mĩgũnda no ndĩmenderie kĩndũ kĩngĩ. Because let me tell you ndagerirĩ kũrora tarĩu madam ũcio ũmwe watũcereire kũu tondu Akenya aingĩ by the way nĩ marathiĩ mawĩra Egypt. Nĩ mambĩtie kweherera na gũkũ Lebanon na kũmakambĩrĩria go shift to Egypt. Wanyita. Koguo rĩ amwe arĩa tũhatire gũcemania nao kũrĩa Egypt marathiĩ kuo rĩ nĩ magĩrĩirwo gũtũtarĩria nature ya mawĩra marĩa marutaga kũu. Ũkaimagine mũndũ ũcio agakwĩra Barothi tarĩu niĩ ndĩ na passport. No ihinda rĩakwa rĩa gũikara gũkũ nĩ ithiru no ndingĩinũka. Tũngĩinũka kũrĩa ndĩrenda mbeca. Koguo rĩ hĩndĩ ya nganoga nĩ gũikara gũkũ njue ndathũkũma ndaigania ngathiĩ hena niĩ passport yakwa nĩ ĩkire atĩa. Nĩ orire Barothi nigetha dipotwo. Wanyita tondu ihinda rĩakwa rĩa gũikara gũkũ rĩa ndacainĩte nĩ rĩa thiri no ndienda kuma gũkũ. Hĩndĩ ũtararĩ gũkũ rĩ nĩ ndĩretirwo gĩthomo handũ
na ndĩrabundithia andũ maũndũ maingĩ mũno ũhoro wa rĩrĩ wa gũikara mũtũrĩre mwega ti kũhunjia ndĩrahunjagia niĩ nĩ kũmabundithia ndĩramabundithagia tũmaũndũ tũtũ tũnini tũngĩtũma ũtuĩke mũndũ ti maũndũ manene matũmaga mũndũ atuĩke mũndũ tũmaũndũ tũnini tũtũmaga mũndũ atuĩke mũndũ wĩhokeku nĩ kĩndũ kĩa mbere gĩtũmaga mũndũ atuĩke mũndũ kwaria ma nĩ kĩndũ gĩtũmaga nginya mũndũ atuĩke mũndũ na tũmaũndũ tũingĩ twĩho hau ũguo na ndĩramabundithia ndĩramera atĩrĩrĩ money is nothing actually money is a reward after solving people's problems mbeca rĩ ona ũngĩheo no ta ũngĩheo mbeca na ikonia na ndũrĩ rũteire icio ti mbeca ona ũcikunyarire makĩria no irio nogeire rĩ that reward rĩ nĩyo ya bata mũno ndĩraga andũ aya atĩrĩrĩ maũndũ marĩa niĩ nyonete kuma twamenyana nawe na mũndũ gwĩtwo Alfred andũ matiũĩ ithuĩ thabarĩ ĩno na pastor nĩ kũrĩhĩrwo tũrarĩhĩirwo nĩ Alfred andũ matiũĩ vacation iria manona ngĩthiĩ gũkũ Kenya nĩ worũgamagĩrĩra ndiĩ ndaruta na ndururu he kĩndũ nderire ngĩeherera tama tondũ kĩrĩa gĩthũkĩtie even this companies urona nĩ kĩndũ gĩtagwo tama tondũ ciringi rĩ he mũndũ wanjũririe atĩrĩrĩ Baruthi ũmũthĩ ũngĩheo mbeca ũcige akĩnjũĩ wĩna bengi cigana kona account bengi cigana ngĩkĩmwĩra bengi iria ndĩ akĩnjĩra atĩ ingĩkũhe mbeca wĩige bengi icio ciothe rĩ wĩinũka mũciĩ rĩ ũrio kwenda kĩ ũngiuga kĩ ĩmwe gũtirĩ koguo ona ũngĩkorwo na mbeca nyingĩ ũkorwo na mbeca nyingĩ account-inĩ he hĩndĩ ũgakinya ũrigwo atĩrĩrĩ niki kĩngĩ nyendaga tiga mbia wone rĩu rĩ akato mbeca ndĩrabatara tondũ no ũkorwo na mbeca ndũĩ na arata hazita kusaidia tareke kwĩra Baruthi sometimes you need friends you don't need money ũgeka atĩrĩrĩ mĩaka nĩ thire nĩ ũkũrire wĩna mbeca nyingĩ account-inĩ na rĩu kĩrĩa ũrabatara mũno rĩ ti atĩ kana warĩ president atĩ kana wathomete nginya ha ũrabatara mũthuri wa rika rĩaku wa itũra rĩa kwanyu ũngũka hwaĩ-inĩ mũgatĩra nake mũke ng'ombe bautia mũtarate rĩu warĩ professor nake akinyĩte baĩ hwaĩ-inĩ rĩu mũcemanagia nake kwĩrana atĩ we ngani nyathi kana nĩ tũtigarĩte nĩ makambia gũtarana kana nĩ tũtigarĩte gũkũ nĩ mataranaga by the way tondũ rĩrĩ mbeca nĩ ciakinya handũ ona itiragũteithia na njĩra ĩrĩa ũngĩreciria no cio ũteithia rĩrĩ atĩ no ũbatare ndawa cikũgũrĩre ndawa no itingĩkũhonia rĩrĩa andũ makatiga gwĩkĩra mbeca haki-inĩ ciao rĩ hakinya wambe weherie kiugo mbeca ũmenyage mbeca nĩ irĩhi wa gũtungatĩra andũ rĩ kĩrĩa wona nĩkĩo gĩkĩ kana ka video kamwe gatumanagĩrwo online ka mũthuri ũmwe wetotoraga mũno irio arehagĩrwo hau kĩndũ gĩothe arehagĩrwo hau enda mũtumia mwega no gwĩtia rehei mleteni hapa no he mũthenya ũmwe akinyire akĩrwara ndikana mũrimũ wa ngoro ndingĩririkana wega na nĩ arĩ na mbeca nyingĩ mũno no nĩ ageragia gũthaitha ndagĩtarĩ I have money ĩkũrĩa ũngĩka hone I'll pay you a lot of money nĩgũkũhe euro nyingĩ I'll give you a lot of dollars niki ingĩka hone ndagĩtarĩ akĩmwĩra my friend gũtirĩ ũndũ ingĩhota gwĩka you have money but rĩu rĩ gũtirĩ ũndũ ingĩhota gwĩka ona hanini koguo rĩ ũtigĩtie thikũ cigana ũna and I'm sorry tondũ rĩu ona wĩna mbeca ndingĩhota gũgũteithia Baruthi ũrĩa ũngeragia mũno thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa rĩ na nĩ njugaga nĩ kĩheo kuma kwĩ Ngai rĩ nĩ atĩ ta mbere ĩkoragwo andũ nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo mbeca rĩ niĩ ndĩrĩ yanyingĩra he mũndũ wĩhũragĩra thimũ akanjĩra atĩrĩrĩ we ndirĩ kĩndũ ngwambithia 10,000 na ngĩnjĩra ũguo ndicitũmaga hau tondũ anjĩraga ingĩkinyia rũciũ itarĩ no ngarwara nĩguo njĩraga ndũmangĩra tondũ ingĩkinyia rũciũ itarĩ nĩ ngarwara na etĩkĩtie ũguo angĩaga rũciũ ahũraga thimũ agĩcayaga akanjĩra atĩ tondũ ndĩrakwĩrire yani we nĩetĩkirie ũguo atĩ angĩka atarĩ mbeca nĩ ekũrwara nĩetĩkirie ũguo no hena ũndũ mwendeire Ngai agĩgĩtwo gĩtagwo kũiganĩra atĩ wĩna kanyamũ no ũtarĩ kanyamũ rĩ we nĩ ũiganĩrĩte atĩ mbeca itikanatũme rĩrĩ ũhĩtĩrie mũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo mbeca mbeca itikanatũme ũrume mũrũ wa nyũkwa mbeca itikanatũme ũhĩtĩrie mũndũ na nĩkĩo igua tũkĩ-advise andũ arĩa me ngaba iko mbeca ciarĩirwo nĩ mũciari waku na nĩ amenya we wĩra ũrĩa waruta kũrĩa ndũrĩ ũndũ ũngĩhota kũmwĩka nĩ mũciari waku nĩ acirĩa na nĩ wamenya nĩ acirĩa wĩhe thayũ woe ikinya rĩa mũthemba ũngĩ Priscilla oiga atĩrĩrĩ kuna vitu huwezi nunua na pesa kama furaha uhai exactly peace ĩyo no honio atĩrĩ Baruthi ndanagĩkoma thibitarĩ mũtumia ũngĩ mũhunjia goka kũnyona akanjũria rĩu werĩ nĩkĩ kĩrĩa kũgia nĩguo wĩna mbeca nyingĩ ngĩrigwo waria atĩa ngoro-inĩ yakwa ngĩũria atĩrĩ narĩ korwo Ngai no he thayũ ũcio ndĩrona wĩnaguo ũguo ũratheka ũguo ũratheka we nĩ andũ aigana ũngĩmera atĩ nona kĩrĩa gĩothe wĩnakĩo ndũrehe ndĩkĩoe niĩ ũngũnengera mũrimũ ũyũ wakwa mangĩnena indo ciothe
rĩrĩa tondũ rĩrĩ mbeca nĩcio ciragwo the root of all evils na nĩcio tũmaga rĩrĩ mũndũ atunye mũndũ ũrĩa ũngĩ mũndũ ũrage mũndũ ũrĩa ũngĩ mũndũ aterie mũndũ ũrĩa ũngĩ ũkĩenda we cituĩke ciaku ũrĩage we ukene ũrĩa ũngĩ tondũ handũ hothe hena biacara fishi yes tire kĩndũ kĩngĩ gĩkoragwo gĩbataranie just money no ndũrĩ ũngenagia atĩrĩrĩ indo icio ciothe mwarĩti ciokaga gũteithia mũndũ that is it ũkenaga gwa kahinda kanini no ũtũraga ũhana thia werũ-inĩ ũtũraga wĩhũgaga tondũ ndũĩ ũgwati ũngĩkuma na kunda ikoro yothe niĩ ngwĩraga atĩrĩrĩ yes niĩ nĩ nyendaga he kiugo wanjĩrire ũkanjĩra nĩ ũkenda gũkũra wega kahora gracefully that word gracefully andũ mangĩmenya ũrĩa kiugaga na ha madam wĩtagwo graceful graceful blessed nona that graceful ndũngĩkũra graceful wĩna mathire mene ndũngĩkũra graceful ikono wakonete andũ ũrĩkoragwo nĩ macira wĩna mĩaka 80 ndũngĩkũra graceful wendeire andũ rĩera that is it tondũ hĩndĩ no nakinye mĩaka 65 ya ũthirikaya rĩ ukona marwa ma wakiri kana ma DCI ni urabatarania kwa DCI wex no wavo bikinya kwa DCI na ihenya ona ka pressure gako kiambata no ugwitika andu akutene muno ngai aro tuteithia wawerũ ũgwĩtwo Henry rĩ mũini wa nyĩmbo igire atĩrĩrĩ ona ingĩkaga gũtigĩra ciana ciakwa kĩndũ nĩ ngacitiga kwa ngai cio nĩguo hũndũra atĩ ndoigire ndikarĩa thigino yene nigetha ndigĩre ciana ciakwa mũthithũ enya ndũigana marĩa macitigĩra mũthithũ na macitigagĩra by the way nĩ marĩaga na magacitigĩra no macitigagĩra o magathii magatiga ciana ikiananga that is it tondũ naguo tonga mũndũ mwega rĩ ũrĩagwo nĩ ciana ciake no ũrĩa wakoni no ũtonga wa mũndũ wa ungumania atiga ciana ikĩrwa akuaga agatiga ciana ikĩrwa na indo ciake ikorĩra tondũ nĩ kũrĩ that is it koguo nĩ wega njĩre andũ no wega kũgĩa na guoya na no wega ona rĩmwe ku consult kwĩraga Ngai ndeithia kũhota gũkũrana maũndũ ndeithia kũmenya nũ mwega na Ngai ndangĩkũhenia nĩ andũ igana mana tũhũre matũ Mr. Maina nĩ hoete Ngai na akanya nĩ nyoni mũkũnyenderia broti pray ĩra Ngai akũhe directions ĩra Ngai akuonie ndungata njega tondũ ona andũ magarethwo ngano nĩ ndungata cigana ona Faruthi no menya hĩndĩ no maũndũ ũcio mathiĩ na mbere rĩ nĩ andũ amĩgũra tũya-inĩ nĩ ndahora gũthiĩ mũra gũra atĩrĩrĩ we Marigadi nĩkĩ ũtararia we mũhutie ngũringa bakũrĩra twĩ ndawa bas tũgĩthiĩ twathiaga na njuki we mũhutie nĩ ngĩrigwo atĩrĩrĩ isi mũndũ no menya mũkora ona gwacio ngĩmũkora ũkamwĩra ai tondũ nĩkĩ niĩ ndĩamenya kũrathiĩ niĩ tondũ rĩrĩ we nyũramenya atĩrĩrĩ ona biringi kĩhuo ya rĩrĩ mwizi nĩ ta wikĩtio kamũkũnji-inĩ ũtaramenya nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere ũkahuha biringi rĩu nĩwona ũgakora atĩrĩrĩ ndũngĩtinda ũkĩmaka tondũ wa rĩrĩ we nyũramenya mbiacara ũrutaga na andũ aku rĩ mũkinyanĩtie hana andũ acio no ũkorwo wĩna mahĩtia maku nĩ ũrĩiguaga atĩrĩrĩ ũrĩa tũkorwo nĩthirire ndũguo na nĩkĩo wonire Ngai thutha maũndũ macio mothe rĩ ngwĩciria Ngai atũmire tũkorwo tũrĩ ahotani reke njuge ithuĩ tũrĩ ahotani no nĩ ũndũ wa Ngai atĩ hatirĩ mũndũ ũngĩrarũgamire auge ithuĩ tũmwĩkĩte tondũ nĩ magũtirĩ mũndũ tarĩ na title deed yake na ũrĩa ũtarĩ nayo rĩ ĩ wobici etereire ku ona tarĩu mũrata witũ gwĩtwo Celine itegũtira ngĩmũtengũra acigĩrire Saturday ngĩkinya airport arĩ gũkũ tondũ nĩ ndamũigĩire taito icio koguo acigĩrire wabici yaku in fact Celine ndĩreciria rĩo gũkũ tũthiĩ tũronana nake ndacirehire by the way tũthiĩ tũronana nake no acigĩrire gũkũ na nĩ ndete mũno tuonane na ageithĩke tondũ njũĩ nĩ egũtwĩrorera na nĩjũ no tũkuona before acokete rĩu mũndũ ta ũcio kũnyita thĩo ciake igĩrĩ rĩ aci ngoro yaiguire atĩ na andũ othe mũndũ amenya title deed yake kwa Maryland yes it is safe no ũngĩkorwo nĩ ũkwenda tũgũtũmĩre rĩ wĩingĩre inbox ũtwĩre tũgũrane mbia cigana no gũcio etagwo Joyce Ngugi anyitirĩre yake within 3 days wow actually tũmĩtũmenera 3-4 days yaga gũkinyĩire no ũkwenda ikare gũkũ rĩ harĩa rĩ safe no ũkamĩkora no twende andũ rĩrĩ makorwo mena cio o mũndũ akona kĩndũ gĩake yes